President William Ruto ya okumagaritio ni minister wa mathako guku bũrũri-inĩ Babu na Mwamba matarĩria atĩ thirikari nĩ ĩgetete wega na gũtigĩrĩra atĩ kinya na ministry ya mathako nĩ yakorwo ĩgĩtigĩrĩra kana nĩ yakorwo ĩkĩamũkĩra ũteithio na makĩria kĩgĩna kĩrĩa kĩagĩrĩire ta ũrĩa mũndũ gwĩtwo ti WAITHERERO wa NJOROGE aratarĩria. MUTONGORIA wa bũrũri Dagitari William Ruto NIACERETE mwena wa NAIVASHA kaunti ya NAIKURU hĩndĩ ya mehariria ma mahenya ma ngari ma safari rally maria magakorwo makihanika wikendi ĩno. Absolute madness. I mean, but it's an experience you cannot forget. I mean, the sheer speed. You can hardly see the road, you can hardly see the bend, and these guys are really professional. It is out of this world. President Nyaugete, mahenya maya nĩ magũteithĩrĩria ahũri a biacara othe kwendia indo ciao na gũteithĩrĩria bũrũri wa Kenya gũkũra, kuona mũndũ o wothe ena kamweke ga gwĩkinyia mahenya-inĩ maya. Full experience of what's going on here. It's about business, it's about entrepreneurship, it's about jobs. When I was in the hustler community in NAIVASHA, that they must be front, center. Maria moĩkaine ta WRC na maria magakorwo magĩtabanĩrio kaunti-inĩ ya NAIKURU